It's now 1 year since Jeff Mwathi met his death. Na mami wao nĩarakorirwo akĩingĩra nenda-inĩ yake na akorwo akĩmũririkana na njĩra ya mwanya mũno. Akiuga ma in as much as it's 1 year gone, gĩkuũ kĩa Jeff Mwathi gĩtũrĩte kĩmũtuurĩte. Na she does not think it's a pain she will ever get over. Na nĩ kũrarĩ na kĩririkano kĩa mwanya mũno ceceni-inĩ ya Inooro TV kĩrĩa gĩtigĩte aingĩ mahutĩtio mũno makĩririkana Jeff Mwathi. Na arĩguo Jeff arakorirwo akĩririkano. Kĩririkano kĩa Jeff Mwathi ngũgĩ ũmũthĩ nĩ mwaka ũmwe kuuma rĩrĩa watũtigire. Roho waku, wendo waku mũingĩ kũrĩ andũ othe na wĩheani waku itirĩ ciariganĩra. Nĩ tũracokia ngatho kũrĩ Ngai nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ ihinda rĩu iritũ na nĩ ũndũ wa mĩaka ĩrĩa atũmĩte tũkorwo twĩ hamwe. Nĩ ũraririkanwo nĩ aciari aku, mwendo waku, brother, family, arata na arĩa othe mahutirio nĩ gĩkuũ gĩaku. Ngai akũige wega kũu matu-inĩ nginya rĩrĩa tũgacemania rĩngĩ. Huroko horo mwendwa witũ Jeff Mwathi, a very special way to remember Jeff. Ona nginya mami wa Jeff nĩ aingĩrĩte nenda-inĩ yake and shared special post cia kũririkana mwana wake. Na thutha ũcio arakorwo akĩaranĩria na mafans ake matiganĩte. Arĩa marendire mũno kũmenya about the case now that it's 1 year nĩ marakorirwo makĩmũria how far has the case progressed, kana ona cira ũcio nĩ wathirire. Nao mami wa Jeff nĩ amathereire na gũkorwo akĩmera aca cira ndũthirĩte. The case is still going on. Na akiuga she believes and is very hopeful that one day justice will be served. No agĩtheria cira ũyũ ũrĩ oho. Mũrũmĩrĩri ũyũ akĩmũria hii kesi iliisha tu mam, na mami wa Jeff arakorwo agĩcokia na kuga bado. Na oho akĩaranĩria na arũmĩrĩri angĩ matiganĩte. Uyu agĩkĩmwĩra mama we tried but ipo siku hugs, na mami wa Jeff arakorwo agĩcokia na gũkiuga very true dear but siku ina come to. Nake ũngĩ agakiuga one day justice will be served, na to this mama Jeff responded na agakiuga very true. Mami wa Jeff agĩkiuga cira ũrĩ okuo na ena mwĩhoko na ũma atĩ justice will be served. Na mafans na Akenya magĩthiĩ na mbere onao kuonania mwĩhoko wao atĩ Jeff will one day receive and get his justice. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.